Yes, korotia murata wakwa kana arata itu muriega ithu turiega muno na twi haha muthenya wa umuthi ndi haha ndi na kambuni ino ya kwendia migunda ino ya kwihokeka muno aya maheanaga taito ciao na njuge na ihinda riri ikuhi muno kana kambuni ya Tayari Land and Housing na wakirora uguo ni urakiona kambuni ya Tayari niyo director mundu gwitwo producer no director no ru ni director munini tingimwikirira muno no audio yes twi haha ndina kambuni ya Tayari Land and Housing na ngikwiraga wagituona twi kunduta gukamenya ni twakurehera kindu kiega project njeru nitukoretwo tugikwenderia broti na kambuni ino kwa ihinda ria miaka 3 riu na ningenaga muno ni nyendaga kuga uguo miaka 3 twendetie broti na inywe ndiri ndahurirwo thimu ni customer age complain kiuga ihi ni Saimo taito ni rekire atia taito ni ciragire actually riu broti icio ciothe twendetie ri gutire broti itari taito kana broti itaheanirwo taito na undu ucio ugakuhe confidence wewe muguri no na ni ndita Saimo K etiguo tondu ko ndanakorwo ni kaundu ngiano na ngikirio mahiga ngirwo Saimo kambuni urutaga wira nayo ni ya gutunya andu na ona broti iria nyendetie na Tayari ndire ndaigwa mundu akiuga ati ni mwanyendeirie handu hatari hega uria mwatangathaga ndathie tiguo ndakorire tukuheaga kindu kiega kindu ki handu hega tari mugunda uyu twinaguo haha kwa ihinda-ini riri barabara ni weno ya kuingira mugunda gwicire ni murona andu makihituka ona ni murona haria tupakite ngari nayo tauni ya guku irio haha mita nini no ni tugutaririo maundu macio mothe gukwira uguo ni gukwira ati ino ni kambuni ya kwihokeka na ukagia na confidence nayo ukigirithia kana ukigura broti nacio so twi haha ndina director na Mr Kamori ni ngwenda matugeithie tucoke riu kuma hau tukimenye kuria turi muthenya wa umuthi so Kamori yes ndukigeithie eroreri itu ndike ngunyitire uguo niguo mwiroreri wa Saimo K TV ni ngukugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani na njuge ni ngenete muno personally ni uria tutwaranite na andu aya niguo tondu ni mokaga magaturehera mbia ciao magatwihoka amwe na matitui matuonaga ha TV-ini mundu ucio agakwihoka na agoka akagura niguo koguo ndikimageithie na Saimo ngioe kanya gaka kuma update haria tukinyitie maundu niguo riu ndimere confidently project iria ciothe twendetie thutha uyu niguo gutire andu tutahete taito wow ari othe magurite na mundu akanina mieri 2 kuma arikia kuriha niguo koguo taito cia isinya aria mataiyirite ndimere cie office cia kithioko ni ciokire cia Joska ni guka iroka koguo ni turakenera Ngai ni gututeithia tukahingagia uria twiga niguo ndikimere maikare hau niguo mamenye umuthi twamarehera ki okay yes wow thank you muno Mr Kamori na ni uria nginya uhandora customer yaitu niguo with care yes ni makenaga muno director karibu sana asante sana riu Saimo ri niguo no kugeithia andu aya itu niguo o uguo na ngeithi cia wendo wa mwathani tondu andu aya ni tukoretwo tutwaranite nao ikinya gwa ikinya na ni tukenaga nio na tugetira niguo na Saimo ngwire andu amwe aria twendageria haha Saimo amwe ni akwigiginyania niguo angi ni anduthi angi me ngafu matirika mucara kanene niguo angi me mawira-ini ma moko ma miako taru he mundu iriga guka hau wabici ni fundi okay ang'ang'anite akahota kwigurira kindu Saimo nikio ngwiraga andu aya tutingenda kumeka atia kumaringa itheru niguo tondu andu aya ni andu merutagira wira wao na moko mao makang'ang'ana Saimo na Ngai akamahotithia no o mundu akagia na witikio ati nie ndathi kuria gwa Tayari twaria na Kamori ni ngung'ang'ana mieri 6 igithira hote gukondigiriire kindu ngwire Saimo andu aria boda tha ici mena tuindo guku angi nginya 3 ari twakugura kahora okay ni andu aingi niguo koguo tukaiga atiriri ithuĩ ni tukenete tugacokeria Ngai ngatho na tukamera na tumahoyagira o muthenya
nigetha Ngai athie akimarathimaga ona aria magurite makagia na maundu makaremererwo ni gukorwo marikiriirie no tumahoyagira na tukamera mathie mundu aking'ang'anaga nigetha akorwo ahotete gwika atia kurikiriria koguo tukaiga ni tukenete Saimo ona kuma riria twirigaine na riu tukaiga ni tucokeirie Ngai ngatho muno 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 niguo wow thank you muno director na nawe ni uria ukihangagira andu uhoro wigie title ni nyonaga ciceragirwo okorwo ni uhoro wigie migunda ni umethagira migunda i handu hega no na ni ndimahoyagira muno na ngahoera kambuni ino ni getha igiture undu menye riu kungihitia gwikika kaundu na ni nona ni ndaga wira riu menye no nginya tukahoyagira kambuni na tukahoera andu aya yes muthenya wa muthi ni ndona wandehe mwena uyu tuwitaga unjira ni bururi wa iria na uki no wa iria na uki Saimo niguo iria na uki tariu twina thiko igiri kurite niguo tarora uthaka uria wi kundu guku futhi thiku ici thiku igiri niguo na guku nikuo ngwiraga riu mana mokaga riu maya ni hindi mana mareka atia maitika niguo riu ngwire atiriri Saimo kundu guku turiri riu haha ni ukwinyitira direct ndinyitira uraiga ya make riu Saimo ri kundu guku turiri otoria ngwiraga nyenda ngakwambia mucio wa Nairobi niguo kuma Nairobi kinya handu hetagwo Thika niguo wakinya Thika ri woe ngari cia guthie na Garissa Road na no ikionekaga Nairobi angikorwo nduri na ngari yaku niguo uke na Garissa Road kinya handu hetagwo Matu wakinya Matu umenye riu wi ndagika 10 gukinya uke ukinye handu hetagwo Kanyonyo kuma Kanyonyo ri Kanyonyo ni uramera ni tauni nene riu tauni nene muno actually umenye riu iyo ni inyitithanitie niyo center niyo keno riu ya niyo gateway ya mwena wa Ikamba tha ici niguo tondu umenye riu wi hau keno I mean Kanyonyo niho guthie na Embu niguo Embu guthie Embu Meru Isiolo ni weo o wi Kanyonyo-ini iyo Saimo ri tio gugicoka na Thika tie kihingurite Thika na Central region o iyo ri ni kuhingurire ugagera the Greater Northern Corridor igagutwara nginya Kibwezi finally igagutwara Mambatha koguo igagithie na Rua Eastern na kuria twitaga Coast region koguo generally area yo Kanyonyo wahitukana nikio ronire thirikari irokire iraiga paraki nene muno hau na ndagike no turaria na tingano ni marakire thibitari hau Kanyonyo nene muno ya irahuthirwo nginya ni thigari na general public ina nginya itanda handu rwarite guingira hau no kome ni urona ni maraka kiharo hau ona ko ndigũgikwira ati ni ho rigiuka guthaka ni gia thigari gia cieko na ni ngwirite Saimo hindi ciothe ungikona kindu ta kiu ukaroraga utawara ukona uria utawara ehana ukarora Kahawa Baraki ukona uria Kahawa Baraki uria kurigiceirie kuhana ukaima hau urore in installation iria ciekuo wone uria handu hau hahinguka ukamenya ona guku noguo riu ni ngurugite kidogo wakinya riu Barakio wakinya Barakio haria uririkiria Barakika mugunda wa Baraki no wakinya mugunda-ini tondu tauni iyo niyo ya musingi tauni iyo ya musingi ri ndikiri bara-ini ingira tu mita 500 nginya 8 uko niho haha riu turugamite koguo the Saimo tuoka kurite mbura nene muno tukona tugiuka kuma na mbura ni hawona twaremerera hatiri bara guku ri gukindu ngoragwo hitukitie biu ni bara haha Saimo ri thitima ri iria hare o haha center-ini kuingira mai guku ri mai kwi mai maita meri kwi mai maria mathia ku Baraki o maundu ngigikenyua no kwi maria mau matirutagwo mathia direct Barak na kwi mai maria maguku macongea maekereire magereire haria koguo wenda no mai maku gwika ate ukugucia rami haria ithirire haria uratigira rami ri uraingira mita ciaku 500
ugakinya mugunda-ini niguo kundu kuu ni ndakuhe uhoro wa thibitari niguo security ni ndagikwira icio ni thigari iyo ni baraki metagwo border control unit na hindi ciothe andu aria moka na guku ni mona makirugamia ngari haria nio maroraga koguo security uhoro ati anga ka turacurinyia anga ki guku ndungiigua niguo ona general insecurity anga mburi yaku ni irwa anga ki guku gutire niguo Saimo tondu security ni njega toima hau nduraga ngoinagira Saimo thoko iria nene ya Sirio Kenya niguo apa athathan iria twi kuria itagwo Sirare na Sirare ni ikoragwo ni undu wa border ya Tanzania na kou ni thoko eno ya Githioko haha niguo Saimo town ici potential iria ciinacio ithuĩ ngwiraga turi arĩithia matumbi na ni uyu uguo niguo matumbi mamwe maria maingi tutwaraga ku niguo iria tutwaraga ku tutitwaraga Nairobi niguo ona indo iria ingi cie guku na nguku na kio na ki no ukuona thoko ya kundu kuriku na Nairobi ungirora ta nguku ngwiciria Saimo more than 50% ya nguku iria ciothe iriagwo cia kienyeji Nairobi ciumaga guku yes ciumaga area no kundu guku ni kundu kwina potential nyingi muno no uge riu ya speculation ndakwira guku na tukacoka ha miaka 20 yathira niguo Saimo ni ukuona miaka 20 10 kundu guku gako completely utawara utawara ni wega ko kundu kuriku guku ni ukona the changes iria igukorwo ciĩkĩkĩte kũndũ kũrĩkũ gũkũ koguo nĩ ngoretwo ngĩra andũ ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩa gwĩka investment na nĩ ngũheaga karũgano kaingĩ na kaingĩ nĩguo niĩ nĩ ndathire mũthenya ũmwe gũcerera sister ya cũcũ wakwa akoragwo Utawara harĩ ikaraga Utawara yari o hau Utawara warĩkia rĩ he mbathi ciokaga cia KBS cioka ikagarũrũkĩra gabara ke hau ũguo gaingĩraga na kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri hau kĩrĩa kĩarĩ ho Saimo hĩndĩ ĩyo no mbarakio ya Utawara hau ha cũcũ ũcio twaingĩraga wĩ kũu gwake mũciĩ ũkona Mũhũri Mũciri high school na ĩyo ĩ mũrĩmo ũrĩa wa Rwai hakuhĩ Rwai town to hatiarĩ mũndũ ũngĩtiga we kũu as a matter of fact we arĩmaga gwake agacoka akarĩma ĩka ingĩ ta 20 kũu to gũtikĩrĩ kĩrĩ andũ arĩa marĩ kũu no Maathai ciakoragwo handũ ũguo hakuhĩ na mbaraki ĩyo ya hau marĩithagia kambĩ ĩyo marĩithagia tũbũri nĩguo that is in 2008 tamu ya kerĩ ya Kibaki ũmũthĩ ũyũ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka igana Saimo mĩaka ndĩkinyĩte 20 tiginyu 20 we are talking about 16 years 16 years to be precise ũmũthĩ ũyũ kũndũ kũu ũngĩathire Saimo broti mendagia 30 ngiri 30 40 2008 ũmũthĩ ũyũ hau ũthiĩ gũtirĩ broti ya thĩ wa milioni ithano wanyita koguo tukĩrana atĩ ono ũtarĩ na ũndũ wa gwĩka you can speculate twerana no speculate no ũgũre broti ĩno mĩige nĩguo number 2 no ũke na wĩke an economic activity ndakwĩra gũkũ Kamori ũyũ ngũkũ gũkũ nĩguo kwĩ ng'ombe kũndũ gũkũ nĩguo kwĩ mbũri kũndũ na ithuĩ tikwĩraga atĩ nganga atĩ nĩ ithuĩ twambĩtie gwĩka atĩa gwĩka ũguo kũndũ gũkũ ngũkũ gĩa kienyeji Saimo ĩkũraga na ihenya ndĩrĩ mĩrimũ ndĩrĩ atĩa ĩthiaga na ihenya mũno na no ũcirekagie kũu ikarĩa the same thing na mbũri kũu tũkaiga we ũtakũhota gwaka thaa ici rĩ ũko speculate no gĩ speculate rĩ ĩkaka economic activity thaa ici Saimo ngwĩre nona kũndũ gũkũ andũ matũraga makũhũthagia no ngwĩre ta rĩu tume kuma Ngoriba Ngoriba nĩguo mũico wa Kiambu thaa ici hau Ngoriba he mũndũ ũrakire go down nene mũno twogoka haha mbere gũkinya kwa NYS rĩ he ũngĩ ũrakire ndaigua hena gĩthĩi gĩgwako kĩnene mũno kĩa mũtu hau na go down ĩrĩ ndĩ ona nĩ njake nĩ marĩkĩtie everything ona ararehire nginya mwaki wa 3 phase hau wamba bata ũgĩũka gũkinya Kĩthĩmani rĩ he mũndũ ũngĩ ũrakire industry hau nene oima hau rĩ tũgoka haha Kanyonyo hena industry ĩngĩ ĩrambĩrĩrio hau
uma hau rĩu uma haha uthi kilomita 60 kuma haha uhituke mwingi uthie mbere kwi Mũchina aimire o China agĩũka hau nĩkĩ tondu nĩ akora mĩgũnda ĩna raithi akĩgũra kĩmũgũnda kĩnene mũno I think 30% ya gypsum ĩrĩa ĩtũmagĩrwo Nairobi yumaga nakũ rĩu rĩ Saimo rĩ nĩkĩ kĩngĩ andũ aitũ metereire ona gũtirĩ ũgũtũra Nairobi wĩ mũkombori ndũngĩona ona rĩu tuo tũtarakĩoneka Saimo ũke gũkũ kau ũrenderio ga 48 Saimo rĩ mbia iria ũrenderio rĩ kamoria gũka agũnyitithanĩrie cia 10 na icho 5 na tondu uragura 48 ĩyo ndũrĩ ũndũ ũreka kũu ti gũkĩhũra ndaka mũndũ ũkũhota nĩ agũre hatirĩ handũ ndũrĩ wĩra ũraruta kũndũ kũrĩkũ ona rĩngĩ Saimo kũu wĩ wa Mũjengo wanyita na ndigakiuga Mũjengo nĩ ũruta no tũrabatara andũ mekũruta wĩra wa Mũjengo no mbeca icio wathi kũ invest hau ũgũka wĩke ũndũ gũkũ ũrĩkũheaga mbeca ona wĩ Mũjengo ũcio gũtiga andũ rĩkũ tondu tarĩu Kamori rĩ tono turutaga wĩra gũkũ wa mahiũ rĩ katũikaraga gũkũ ona okorwo no tũkaga tũgakĩrara rĩmwe rĩ tũgakĩrora ũguo rĩ tũtikaraga kũndũ kũrĩkũ koguo tũkea andũ mĩgũnda ĩno Saimo twambĩrĩirie nawe tũkĩendia ciringi 90 rĩu twang'ang'anire nĩ yaremire na thaa ici Saimo ũngĩrora thĩinĩ wa market ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia raithi mũno na twendagia raithi nĩkĩ tondu ithuĩ no ithuĩ twĩrutagĩra mawĩra maya mangĩ mothe koguo mawĩra maya mangĩ mothe professional officer surveying na kĩ ithuĩ tũtimarĩhagia nĩkĩo tũhotaga kwenderia andũ acio mũgũnda ũcio raithi thaa ici tũraria nawe nĩ mĩgũnda mĩnini mũno thaa ici andũ marahota kwendia broti the wa 200 merĩ ũguo ũkĩra Saimo andũ aitũ nĩ tũigithie rĩu indo ironekana tondu tũtiũĩ ũhoro wa rũciũ ona mĩonere ĩrĩa twakorwo nayo na mĩgũnda nginya tũigĩte rĩu nĩ yanyihanyihire koguo tũgeka atĩa tuthie tung'ang'anĩte ũguo na tũkamera wona video ĩno aria na Kamori immediately tondu nakĩo kĩndũ kĩrĩa twaruta rĩ gĩtiraikara thikũ ici tuona gĩroka gĩkĩte koguo tũkamera me karibu mũno na tũkenete gũkũ mũgũnda ũyũ Kamori nĩ egũgĩtũtarĩria ũrĩa ũhana na mathogora maguo yes asante sana bwana director na nĩ gũgĩtarĩria ũguo watarĩria na nĩ nyendaga kwĩra andũ aya muona tweka video haha mukamenya ti kamũgũnda kanene gatigarĩte haya thengiũ mũno director na njuge nĩ ma mĩgũnda thikũ ici ndirona ĩgĩikara tondu ngwĩciria gũkũ anga nĩ inyuĩ mũtigarĩrĩire mũrendia mĩgũnda raithi mũno na nĩ ũkĩheanaga gĩtũmi kĩrĩa kĩiganu gĩtũmaga mwendie mĩgũnda ũguo tondu inyuĩ nĩ inyuĩ mũrekĩra maũndũ macio mangĩ mothe tarĩu nĩ njĩrĩgĩte gũka na ndirakĩhũra kambuni niĩ nĩ njĩrĩgĩte gũka na mũrata wakwa area just somewhere around here no andĩkio mĩgũnda rĩu agagĩtwĩta tũrĩa gabũri ngĩmũria gũkũre nĩ rĩngĩ mũndũ nĩ akĩũragia wĩigue kana director nĩ athimaga ngoma kũrĩa akĩnjĩra nĩ raithi ngĩmũria gũkũ mũrendia atĩa akĩnjĩra gũkũ tũrendia 250 ngĩmũria 250 ngĩkĩona nĩ ma gũkũ kwa tayari mĩgũnda nĩ yendakio raithi na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na director nĩ ngũkwĩhoya tondu ndĩna andũ aingĩ mũno haha makoretwo makĩnjũria ũhoro wa mĩgũnda ĩrĩa twamendagĩria ya raithi ndiũĩ ũrĩa ũgwĩka ĩrĩa twendagia 90 ngwĩciria rĩu nĩ ndagĩikia mateta ma andũ aya ũmenye ũrĩa ũgwĩka na 100 rĩmwe ndiũĩ kũrĩa kuma tondu wakĩnjĩra nĩ yagire rĩu no yakĩoneka no sawa andũ arĩa makoretwo makĩũria no ona ĩyo ĩtarĩ horĩ tarĩu mũgũnda ta ũyũ tondũ nĩ njũĩ Kamori nĩ ũgũtũhe mbei na mũgũnda ũyũ rĩ ĩno nĩ bara kwaria mahaha ona ko mũndũ no gwaka mũciĩ wake wa gũikara rĩ woe tũburoti twaku twĩrĩ haha rĩ wake kamũciĩ gaku haha na wambĩrĩrie kũrĩithia ngũkũ nĩkĩ ũreka Nairobi ũthiaga kũng'eng'anĩra buroti cia 48 kũu na kuona citiragũrĩka he handũ ndathiĩte kũria ngerwo mirioni 2 na kĩndũ mirioni 2 na kĩndũ na gũkũ wĩna mũgũnda ĩka 2 no rĩme rĩthĩ ndona kũndũ gũkũ nĩ kwega mũno so Kamori nĩ ngwenda rĩu tũtarĩrie ũhoro wa mathogora ma mũgũnda ũyũ na rĩu mahe the actual distance ũguo kĩ nĩgetha rĩu tũcoke tũrĩkĩrĩrie nyita rĩu naniĩ mwĩroreri wakwa ndacoka
Saimo kundu guku ri uguo director agitariria ri akihinya gaka uguo director atutariria ri gwitagwo Musingi na ndona no ndagika cigana kuma haha nini muno kuma bara iria ya Greater iria ya guthie Kitui ni ndagika nini muno actually ni thutha wa Kithioko tutirakinya Kithioko ino niyo center ya mbere wahituka Kanyonyo ya mbere ni guku Musingi ni tuthia mbere Mukavenge ugigakinya Kithioko niguo director iga kuma haria baraki-ini ri shopping center ya mbere niyo Musingi koguo mugunda uyu Saimo ngirora ri twi mita ona tucingihitie muno ri twi mita 800 kuma Rami na kuma tauni-ini ya Musingi koguo ni gukwira atia ona ungiuka ugure kia haha ri wakaira wake ri ukuoya nyumba haha Musingi haha ugathie maguru goka ukarora kia giaku ukarugamirira mwako waku na kinya ungigaka haha na wikare ukorwo wi mwana biashara ukuthie woe nduka haha Musingi wige biashara koguo twi mita 800 kuma Musingi tauni na twi hakuhi muno na hoteli nene muno haha tuhitukaga tugakora kinya thungu hau nja hoteli ino ita Thatha Hills ndanaguriro breakfast hau ni director ni umenye kuma ha kinya Thatha Hills no handu hanini muno haya thitima ni urakiona ciekuo neighbors mekuo toyo toria ni neighbor gibara ni uno ni mugunda uria tugaga hutitie Kimeini mai mau murerwo macongea magerete bara-ini ino ni koguo Saimo guku ndikimere tutinitie kia gia 50 by 100 na ni twarikanire tuiga ni 50 by 100 ona ungienda nuthu ika iri oho ungienda ika njihuru iri oho koguo tugatinia 50 by 100 uri ukugura cash tukumahe na thogora wa kuhinga mwaka 100 ria 50 peke yake just 150 Kenya shillings na ni title inclusive okay na uria wi hau na ndari na mbia icio ciothe kwamba arihe 50 na akiagure toto ya 100 ria 70 okay ni na hena gathiri ndirenda kuiyira andu amwe tari ya tutaguranite naho mbere thogora uyu twakwira ni cash ni cash tumanishaga urihe mbia ciothe rita rimwe thiku ici ni turandandandura ungikorwo tuge wina ta 70 ni ukuigirira ino engi 8 ri baora ni ung'ang'ane mweri utanathira tugukwenderio cash price okay au akirihega muno muno tondu kwi mundu ena mbia nuthu na iga eterere ati ikahinga 150 ri mugunda ni wathirire koguo cio ni turama consider ukamba ukariha kiria wina kio tugakuhe thiku 30 ugakorwo warikia balance tugagu treat as a cash buyer koguo mathogora mau ni kinya title na title no uria tutuire tuheanaga ni undu wa mundu mugeni aria managura mbere ni moi ithui haria warikiria kuriha ukinina mieri 2 tugakuhe title ritwa-ini riaku koguo ndimere wona video ino ndugate mahinda tuhurire thimu namba itu no iria huthu 0715999909 nake mundu wi around ungienda gutucerera tukoragwo kuria Thika building yetagwo Emco Plaza ngorofa ya 3 room 302 na ni egutukora koguo we wona video hura thimu tugutumire map uthure kia giaku tukuonie uria ukwambia process na niguo wituike wa kwigwatira kindu guku Musingi yes asante sana bwana Kamori na nani ndikwenda kuongerera maundu maingi tondu maundu mothe ni mwakirwo gwenda director ugituhingire na ciugo cia mwisho tucoke turikirie hau Saimo no kwira andu aya itu marathimwo na mathie na mbere na kurathimwo na moke na ihenya tondu tariu waigua Kamori atangatha uguo wiki igithira ukuigua kwambia kwirwo aca gutire ona tariu he andu amwe moragia Saimo nyamu ici no koguo mundu igwa video immediately kiria winakio aria na kamo muria riu ri ukuhota atia tugwika atia macokanirie nigetha moneka ni undu kuhotekeka ka ndu gwika atia ndukuhotekeka koguo ri
tukamera me karibu muno ngai amarathime amongerere na aria magitigitie tu balances uguo mambiririe kurikiriria tondu toria turaiga tutiramenya thirikari uria maundu meguika koguo ni wega mundu ang'ang'ane arikie nigetha taito yake na iko process already tutikae gukinya handu ningi twambie kwira mundu na riu ni ukuongerera mbeca cia taito tondu uguo tiguo twamerire koguo mundu agerie au arikie uguo tukamendithĩria mahinda mega na ngai athie na mbere na kumarathima na athie na mbere na kumongerera. Amen. Yes. Thank you muno. Yes. Ngai amurathime na mwike wega mugithi kuigithia na amuhe mbeca. Asanteni sana.